Uhuru nä akoretwo maå-ndå-inä ma DRC koguo no korwo nä aragäthiäte nä å ndå wa maå ndå maya ma DRC no rä u nä getha hagä na kaå ndå kena cama na hagä na må ndå gå kwä ria må rigo nä gå koretwo gå kä andäkwo atä Uhuru Kenyatta no rekire campaign cia kå gå ithia Raila Odinga quite unfortunate na nä njugaga ateti matigecirie ona angä korwo tå rä a 8 tå tiathire thukuru na angä korwo tå tirä na PhD ningä tå tirä akä guo tå tirä ningä akä guo tondå Uhuru nä aremirwo nä gå ikarä ria Amina Mohamed gä president Uhuru arä president nä warogamä tie Amina Mohamed na itanya rä u rä tä akinyanä rä rä angä korwo nä aremirwo gä tä-inä kä a president wa Kenya gå ikarä ria Amina Mohamed thaa ici å guo nä må ndå å tarä wa bå rå ri wake arahotire gå ikarä ria gä tä tondå tå kå ratwä ka no raikarä ria Mũnjibuti arahotire gå ikarä ria må ndå å tarä wa bå rå ri wake atarä president I mean ndå ona he maå ndå mamwe ona maheni nä mendaga gwä ciria å gä tå heni maheni mahana ma ti president Uhuru na å rä a å raikarä ria gä tä na ti må Kenya president aremirwo gå ikarä ria må Kenya rä u atarä president aikarä rie må ndå wa Djibouti koe na hinya å cio wothe wa gå kiuga gä tä no gå ikarä ra rä ithe ti Amina å ngä rehera gä tä ti Amina å ngä ragä ria gä tä no reke ngwä re ndeto ä no ä rario nä kä o rä ngä maya nä maå ndå marario me very calculated maya nä maå ndå megiä 2027 nä hakoretwo hakä kå ngio kaå ndå ga kwamå ka na kaå ndå gaka nä kagwetetwo kaå ndå gwa kwamå ka rå rä rä rwa gä koyå kaå ndå karä getagwo ga 41 against 1 nä kaå ndå gakoretwo gagä corwo må no na Raila kågwa na nä raiguire mbå tå yake kiuga no ĩthiĩ wa Mũnyoro hĩndĩ ĩrĩa maratũnyirwo ũingĩ kũrĩa mbunge nĩ kĩũndũ kĩronania rĩu nĩ kĩũndũ kĩngĩrehe wagagu koguo haha ngwenda kuga ũndũ ũmwe wa bata na andũ mamenye ti Uhuru ũrorotwo Uhuru nĩ kũhũthĩrwo arahũthĩrwo eta kĩonereria andũ arĩa haha marerwo matiendete andũ fulani andũ aya amwe nĩ mararia maũndũ maya mũndũ taraini araragia andũ arĩa haha marerwo atĩ matiendete andũ fulani nĩ Agĩkũyũ othe marorotwo nĩo marenda gũkuithio mũrigo ũyũ ona andũ amwe nĩ marenda gũtigĩrĩra nĩ mahũrithania rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na rũrĩrĩ rwa Jaluo nĩgetha kaũndũ karĩa gabatwo against one gakorwo nĩ gegũkinyana tondũ kaũndũ gaka nĩ karatindĩkwo mũno andũ no ndĩmere metheme mũno matikagwe mĩtego-inĩ teno amwe magacoka makoiga atĩ nĩ tũrakũngũyagĩra nĩtonire ona mũmbunge ũmwe waragia mũno augĩte atĩ nĩ kĩandũ a gĩcigo kĩmwe maroneka makenereire ona he ũngĩ wa Nyanza bado ndĩronire postete page-inĩ yake na gekĩra gabica ga video ka rĩrĩ ka interview ya TV fulani ũrĩa Karatina kĩu nĩ kĩũndũ marenda kuonania nĩwona andũ aya nĩ marakũngũagĩra ngwenda kuga maũndũ merĩ ona tũngĩkũngũĩra karĩithĩ tũraikagia kura ithuĩ nĩ ma president no atũnire kũ tũgĩikia kura nĩ ndithurĩtwo bũrũri ũcio nĩ ũndũ wa mbere wa kerĩ ona acio ambunge marathiĩte nĩ maraikirie nĩ maraikirie wa kerĩ tondũ inyuĩ mwakũngũĩire Gachagua rĩ ahagũrwo rĩ nĩ inyuĩ mamwagũrire tũkinyie ndeto yao kaĩ gũkũngũĩra karĩ kĩ okay korwo nĩ tũragĩrĩire rĩ nĩ tuge nĩ twarĩra angĩũkĩra ũmũthĩ kwa EU korwo nĩ kwenda twendete Raila nĩ tuge nĩ twarĩra nĩ kũrĩra tũrarĩra Raila nĩ agwa nĩ ingĩra tukirire aigwe nĩ andĩrĩrwo tukirire